Agithomithia mathomo ma history na ciari mwena wa Voi kaunti-ini ya Taita Taveta, Albert Ojwang ndangĩeciririe no akuĩra rumande ceceni-ini ya borithi. Agĩrirwo nĩ maabitha a borithi arĩ mũciĩ kwao kaunti-ini ya Homa Bay, akĩrĩkana nĩ agĩire gĩtĩo na kũigĩrĩra munini wa munene wa borithi Eliud Langat nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Acokire gũtwarwo ceceni-ini ya borithi ya Mawengo Homa Bay na thutha ũcio agĩthamio nginya Central Police kaunti-ini ya Nairobi. Mũthenya wa Kiumia nĩrĩo baba wa Mzee Ojwang amenyithirio atĩ mũriũ nĩ akuĩte, gũgĩtuĩka akuĩra thutha wa kũringithia mũtwe wake rũthingo-inĩ nginya agĩkua, gĩtũmi kĩrĩa gĩkĩrĩirwo nganja. Ruo rwa baba wao nĩ atĩ ona thutha wake kũgiginyana na kũmũthomithia, mũthia akuire moko-inĩ ma andũ arĩa mehĩtĩte kũgitĩra muoyo na indo cia mũingĩ. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree. Kumana na mbũkĩrĩra iria ikoretwo kuo igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Albert, munene wa borithi nĩ akinyũkĩtie ikinya. I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number 1 is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Maabitha acio marũgamĩtio wĩra kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Munene wa borithi akiuga mangĩkanyitĩkana na mahĩtia nĩ magathitangwo. Once they are interdicted, we allow the investigation to continue, and then at the end of the day we are going to get a way forward from IPOA. Mwĩhoko wa famĩlĩ ya Albert nĩ atĩ rũhonge rwa IPOA nĩ rũkũmateithĩrĩria kuona kĩhooto. Rũhonge rũu rũtabanagio ũthuthuria ũrĩa ũcokaga kũnengerwo ofici ya thitango cia mũingĩ nĩguo maabitha arĩa marĩ na mahĩtia mathitangwo. I watched Mzee Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family. The National Police Service condoles with the family and friends and relatives of the late Albert Ojwang and asks for their patience as we get to the bottom of this matter. Maya makĩhanĩka, Kevin Ominde ũrĩa nake ũraikĩtio ngono akĩgwetanio na mahĩtia ota ma Albert Ojwang makũmenereria munini wa munene wa borithi arekereirio thutha wa ofici ya thitango cia mũingĩ kwaga mahĩtia ĩngĩmũthitanga namo. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa andũ erĩ mangĩgwetanio na ihĩtia rĩmwe no ũmwe akuĩra rumande no ũcio ũngĩ akaga kuonekana mahĩtia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.